Thutha wa ithurano cia gwetha atongoria erũ thiini wa ithĩinĩ cia macani gũthiĩ na mbere cigĩtirihagwo icigo-inĩ nyingĩ iria gũkũragio macani gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka atongoria arĩa marĩ wabici-inĩ na arĩa marathurirwo, arĩa me wabici-inĩ makĩonekana kũregera kuo. No rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte arĩa mareheririo marĩ na ihinda rĩa ciumia igĩrĩ gũkorwo meherete wabici-inĩ icio, kwaga ũguo hinya wa thirikari ũhũthĩke kumaruturura. You know how we work. We are government and efficient and we get things done. We don't entertain stories. Throw out whoever needs to be thrown out. Get everything done. We should have no problem anywhere. Matiang'i augĩte thirikari ndĩkũgũagũa gũtigĩrĩra mogarũrũku marĩa maratabanio rũhonge-inĩ rwa macani nĩ makinyanĩra. Muoroto wa maya mothe arĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩona umithio wake ta ũrĩa warĩ muoroto wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya, ũrĩa ugĩte gũtirĩ na mũbango wa thirikari wa kwĩgwatĩra sekta ĩno ya macani. And we are going to stay on this course until this sector is reformed. No amount of anything is going to get us out of this way. Munya nĩ orĩtie arĩmi icigo-inĩ iria itatirihĩte ithurano ici gũkorwo magĩthura atongoria arĩa makũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gũkĩria ũrĩmi ũyũ, akiuga nĩ mamũkĩrĩte mateta ma ũrĩa arĩmi maraheo mbeca nĩguo gũcagũra andũ. Kwa hivyo sisi tunataka muende mkirundi mufikirie vizuri. Tunataka leadership na tuwezi kuchagulia nyinyi ndio mtachagua. Kitaka kuangusha muangushe. Mtaka tupende mbele, tutaenda mbele pamoja. Na sisi tuko tayari kuwasaidia kwenda mbele. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũnyabara thogora wa macani Rongo Nyakera augĩte kũingĩra wabici kwa Arugamiriri aya erũ nĩ ikinya harĩ gũtigĩrĩra ũrĩmi wa macani nĩ wagacĩrithio na mũrĩmi nĩ agunĩka na ũrĩmi ũyũ. Arĩmi magĩcokeria ngatho thirikari nĩ makinya marĩa ratacũkia arĩ kũriũkia ũrĩmi ũyũ. Turarora harĩa mbeca cia mũrĩmi irakorwo ikiurĩra. O ũguo agweta nginya ũhoro wa transport, macani maitũ magĩkuo kuma factory nginya Mombatha, ũhoro wa warehouse, ũkoraga lori cia gũkua macani cipakĩtwo harĩa factory thikũ ithano cietereire macani na o thikũ icio ithano no mararĩhwo o mũthenya. Nĩkĩ kĩragiria lori icio ciũke macani maiganĩra? Maya magĩthiaga na mbere Arugamiriri erũ ithĩinĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maugĩte nĩ megũthundũra insurance ĩrĩ kũrũgamĩrĩra arĩmi a macani hamwe na famĩlĩ ciao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.